Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Thengio nĩ tondũ wa Ngai gũtuohera mehia. We watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Jesu Kristo na wĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na mwĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani niĩ nawe, nĩgetha tũtungate Ngai, tũthaithe Ngai hamwe, tũhoe Ngai hamwe, na twĩtĩkie Ngai hamwe maũndũ-inĩ mothe. Ũtugi wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na thayũ wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Ngai witũ amũrathime mũno. Arĩa mũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, arĩa mũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno amũikarie na amũrathime na amũmenyerere na amũhe thayũ. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũcokie ngatho nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ witũ ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai ũmũthĩ. Twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, twakũnenehia mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ũtũhete wĩra ũyũ waku nĩgetha tũkũgocithie na tũgũteithie. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ twakwambararia mũno. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi na ũnene waku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ndahoya thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na niĩ. Nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na wĩ mwĩhokeku Mwathani. Ũrutani ũrĩa tũkũrutana nĩ waku, wĩgocithie naguo. Mĩario ĩrĩa tũkwaria nĩ yaku, wĩgocithie nayo. Onekana ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ. Onekana ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wĩra wothe ũrĩa tũrutaga nĩ waku, rekaga ũgakũgocithia na ũgagũtĩithia. Hinya waku rekaga ũkonekana, na ũtorania waku rekaga ũkonekana. Wĩ mwĩhokeku Ngai maũndũ-inĩ mothe. Wĩ mwĩhokeku mũrĩithi mwega, wĩ mwĩhokeku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũgomanĩte ho hena thayũ na gĩkeno na ũtugi waku. Tũgomanĩte ho nĩ tondũ wa ũrĩo na ũnyuo waku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte thabarĩ-inĩ citũ, nĩ ũtũririkanĩte mawĩra-inĩ maitũ, nĩ ũtũtoranĩirie mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ ũtũhete thayũ na ũgatũhe gĩkeno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ mwagĩrĩru Ngai kĩgongona kĩa ma. Wĩ mwagĩrĩru mwene thayũ na mwene gĩkeno. Wĩ mwagĩrĩru mwene ũhoti. Twĩiga moko-inĩ maku tũgĩkũria wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na wega na ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩanyu. Thayũ wa Ngai na gĩkeno itwarane hamwe na inyuĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe na atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩigua nyĩmbo, tũkorwo tũkĩigua kiugo gĩake, na twahoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtiagĩrĩire maitho-inĩ ma Ngai, na nĩkĩo tũngiuga tũtirĩhia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wama nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ngoiga mũgĩe na thayũ na ũtugi wa Ngai, na ngoiga mũgĩe na ũnene wa Ngai witũ, na ngoiga thayũ ũmũkinyĩrĩre. Nĩ ngenetio mũno mũno nĩ kĩhunjio gĩa thũmbĩ tondũ nĩ gĩkoretwo gĩkĩ encourage andũ aingĩ, na ngoiga Ngai akũrathime
we uroiga ni ukumenyerera thumbe yaku. Mwathani arogocwo. Ni ngwendaga tumenye tugutorania atia. Toria ucio muriganitie atiriri, onoko ni murwaru waku, urona ta tugutorania atia we? Urona ta tugutorania atia? Niguo thumbiri nitwero tumimenyerere ndikanae guthii na mundu. Nditugo turathomire thiini wa kuguriria ithatu kamraini ka 11 niguka onarua gwatagiria maundu maria wi namo. Mundu ona uriku ndakanae guthii na thumbe yaku. Na turaria muno turoiga atiriri, ona haha kuri andu marenda kuiya thumbe yakwa, ona hau uri hari mundu urenda kuiya thumbe yaku. Andu ni aingi uhoro Ngai witu atuhete uge wa kumenya ni andu aingi muno marenda kuiya thumbe iria yaku. Ni andu aingi marenda gugutunya kiheo kiu giaku, makiharagania na makibacanie. Ngai witu arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Tareke torania atiriri thiini wa kamraini ga 12 tugutorania atia, tondu ni turendwo tutoranie na ni turendwo thumbe ino itu ndikae kuiywo. Ni turendwo thumbe ino itu tumirwirire na tutoranie. We ureciria tugutorania atia? Ureciria tokurwa bara na style iriku? Mandiko moigite thiini wa ibuku ria Thaburi ati Ngai itu niwe wonagia ciara citu ndathano, niwe wonagia ciara citu murubire wa bara. Uguo ri nigetha thumbe ino yaku ndikaiwo ri, no nginya ukorwo wi murui bara, na ti bara ya mwiri na thakame. Gwiciria hau ni muranyita. No nginya ukorwo wi murui bara njorua. Na gatagati-ini ka nigetha utoranie Ngai witu arute ciara ciaku ndathano, Ngai akurute ndathano, style cia murwire wa bara Ngai witu akorwo nacio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uhoro wa gutorania niguo ndaingira ngiciragia. Kindu kimwe kiria gigutuma tutorie ni kunyarara mwiri. Kunyarara mwiri. Kindu gia keri ni kunyarara indo cia guthira. Kindu gia gatatu ni Ngai atutithukanie na muhianano uyu witagwo mbeca. Bwana asifiwe sana. Tondu mbeca ni itumite andu aingi muno maume wega-ini wa Ngai. Gwiciragia uhoro wa kurwa bara nigetha menyerere thumbe, ndona kindu kia mbere nie kiria ingibatara Ngai andoranirie na he ugi ni kurwa na mwiri uyu. Bwana asifiwe sana. Ni kunyarara kindu gitari kiene na gitari kiguni gitigatume ume wega-ini wa Ngai. Kindu gia gatatu ni gutigithukanio na muhianano kana na daimono. Bwana asifiwe sana. Iria ikoragwo ihithite thiini wa mbeca. Bwana asifiwe sana. Tondu nicio itumaga andu aingi moragane, nicio igaruraga nginya kigongona kia Ngai, nicio ithatagia mundu urari na maciaro. Ngai witu ni atuiguirire tha. Bwana asifiwe sana. Tawirore moko maku. Tawirore moko maku meri. Moko maya maku meri
nimo mamukagira, nimo marutaga wira. Moko maya maku meri ni mahurunjaga na magenda gucokaniriria no macokaniririe. Moko maya maku meri ni marathimanaga na ni marathimagwo. Ngai witu amurathime. Muruire wa bara uheanitwo na moko macio maku meri na ciara ciaku, ati Ngai niwe ukuruta moko maitu kana ciara citu ndathano. Mwathani arogocwo. Na ndathano iria tukurutwo ri thiini wacio ariu na arithe witu ri ni cia muikirie wa migwi ya umaraya ukaweheria, ukaratha uici ukaunina, ukaratha rumena ukarunina, ugaikia mugwi wa muku ukaratha muku agakua. Bwana asifiwe sana. Ukaratha maheni ukamaratha, o ciara-ini ici no cio kunyita mugwi nacio. Maheni ukamaratha ukamathengia. Ndungiciria uhoro wa bara. Bwana asifiwe sana. Na ndungiciria uhoro wa kuhotana bara, na ndungiuma uthita-ini utehariirie hamwe na mwiri waku na meciria maku. No nginya wambe urwe na mwiri waku nigetha witikirio guthie ita-ini hau hangi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku tondu ni ndirenda we utoranie. Ukaratha njuku agakua. Taririkanie kindu kingi tukuratha na ni Ngai uraturuta ndathano nigetha njoke ngwire uhoro wa gutorania. Bwana asifiwe sana. Ukaratha njuku agakua, ukaratha rumena agakua. To Ngai niwe uraruta ciara ciaku ndathano, niwe uraruta ciara ciaku muruwira wa bara, aborwe na mwire waku. Yes, Mary Kaguma ukaratha rumena ugakua, rumena agathenga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu akuhe ugi na akuhe umenyo. Niki githiini waku kiria gikugiaga ubatie ni kuratha. Mire wanjira ni maheni wagweta, ukaratha maheni magathira, no ndinoiga wi maheni. Bwana asifiwe sana. Mirika gitawa koiga amen, hana macaria koiga amen. Trisa musume akaratha uhinga, uhinga ugathenga. Benedita Ndegwa akonio muruire wa bara akaratha marakara ugakua. Hana andu akoiga mwitio. Sarume Gitaka akoiga musang'ang'a. Tuigire thiini wa ibuku ria Revelation 3 na ndenda tuigire kamura-ini ga 12 thiini wa Revelation chapter 3 verse 12. Uria wa gutorania ri ningamutua gitugi kia hekalu ya Ngai wakwa. Waigua atia thiini wa kiugo-ini giki nigetha hekirwo koma. Tamborwe na mwiri uyu utorie, tondu mwiri uyu niguo hekalu ya Ngai. Mwiri uyu niguo hinya wa Ngai. Mwiri uyu niguo wiragwo ikare wi mutheru, tondu niguo hekalu ya Ngai. Wona watoria mwiri ni ugutuika gitugi kia hekalu. Ni ugutuo gitugi kia hekalu wona warikia gutorania. Uria wa gutorania ri, uria ugutorania, kiugo kia Ngai kiroiga ati Ngai ni akamutua gitugi kia hekalu ya Ngai wakwa. Jesu Kristo niguo aroiga, kiugo kia Ngai niguo kiroiga. Uguo no nginya tumenye twatorania tugutuika ki. Andu me kiharo-ini makihitahitana, mahitahitanaga nigetha matoranie.
uria watorani etagwo mucindi kana muhotani agakiheo medo agakiheo iheo iria ingi tondu ni mutorania na ni ahotana no uria gutoria mwiri uyu ri ni kwamurwo ni Ngai atuike gitugi kia hekalu na mugambo ucio wina muraika uria urakinyiria kanitha wa Philadelphia ndumiriri. Bwana asifiwe sana. Watorania ri tibio guthura hari uguikara tibio guthura position irio kwenda no no watoria muruwire wa bara ni uruwe na meciria maku matige gwiciria mathuku matige gwiciria meciria moru ni uruwe na ngoro yaku itige guthugunda maundu ma waganu niguo yo twaririe wikie ni uruwe na mwiri uyu waku utige kwiriria maundu ma guthira watorania ri medo iria ukaheo ri kana cietagwo ndu cietagwo ateci ona makihumba cia tengeri ana haruguru rwa ngari aria tengeri ona mahumbo medo yo ri etagwo atia ni kuri silver ni kuri gold na humba gwe tondu ni atorania we nawe ri urerwo tengeranie na mwiri waku utengeranie na meciria maku utengeranie na maitho maku nigetha watorania ri medo irio kuheewo ri ni gutuwo gitugi kia hekalu. Bwana asifiwe sana. Ni ugwitikira utuwo gitugi kia hekalu nawe witikire gutoria ihenya ria umaraya witikire gutonyia ihenya ria juko witikire gutoria ihenya ria rumena ni mwaciandika hau ciothe na Ngai akuhe design ya muruwira wa bara trophy degree graduation medal icio ciothe iheanagwo riria mundu atorania no ni kuri ciraniro cia Ngai witu iria itacenjagia na itagarurukaga. Bwana asifiwe sana. Na nimwalirie horo wa depression ambaye mukinyie hau mukurirwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime muno na mwike wega. Ni kuri medo iria wirirwo watoria maitho maku ni kuri medo iria wirirwo watoria ngoro ino yaku watuika ni ukuratha kiria kiho kiuru thiini wa ngoro-ini yaku. Bwana asifiwe sana. Kanua gaku watuika ni ugukaratha gatige mucene nire kwandikwa okay maundu maingi gatige muhahi gatige njuku watorania ni kuri na medo iria wirirwo ya kanua ya mwiri waku. Bwana asifiwe sana. Na medo ino wirirwo we ta mundu wa Ngai ni ati mwiri ucio waku ri haleluya ni ugutuwo gitugi kia hekalu nyumba-ini ya baba. Ni urona to kuhotana rugendo-ini ruru Ngai ni agukuhe ugi wa muruwire wa bara. Ngai ni akuhe ciara ciaku ugi wa ndathano. Ngai ni agukuhe ni uruwite bara njega ya witikio nyonaga kaingĩ na kaingĩ andũ mahuruka harĩa thĩ mandĩkaga atĩ nĩ arũĩte mbara njega ya wĩtĩkio no nĩwe ũrarĩ mũici wa mũgũnda na ndanoima acoketie mũgũnda ũrĩa araiyĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mwanake wa baba mũkũrũ warĩ mũici na akuũragĩirwo na kũu gũgĩtuĩka nĩ niĩ ngũmũthika na rũgano rũkandĩkwo wega mũno ararĩ wa kanitha na ararĩ wa ngwatanĩro ya ngoro we ngwatanĩro cieho na ararĩ mũbiacara ngĩmera maya nĩ maheni
na ndikurugamira maheni ugai arari muici hindi baba itori mwe wakijira na tondu riitura ritienjagwo iriku githire kai ndugathi kurihe bara muci uyu ngimwira niguo baba nigwathika no ni ngwaria ma ngwathika piu ni ndiri bara ngwenda ndi muhonoku no ni ngwaria ma. Bwana asifiwe sana. Na Ngai uhotithi kwaria ma ngimwira baba ureke njarie ma nigetha kiria githini wakwa kiiganire. Tukanero githomo ngimera ihi ari na rithe witu he handu murahitia uyu arari muici ona ndari magego araritirwo mothe na guku na aratemangwo muno na aracinwo mwena umwe nita ungigua ngiheana ta ndamuonete tondu nduri hau kurugamirira maheni. Bwana asifiwe sana. Nawe ndaikarire miaka mingi itari ndaririo ni andu aitura no iguru no ria njaragĩria iguru no ria ndetagira. Bwana asifiwe sana. Gitwo ningi ngathi kĩũngĩ o itura riu kwaja itura riu ndikuo muno mutumia agikorwo nake akuite ni murimu uyu wa mihehu uyu andu mahehanaga aroragirwo niki ni murimu uria wa gunyangano wona wero ni wa gukunyanwo ri ukamenya ni HIV na gikuigite ni nie ngamuthika na ngigia thikani na andu makandika to twagithoma onake rugano wega terarwarire kwa ihinda inini ni ihinda iraihu na ararwarite mukingo noria ni maramuceragira. Ni wega kwira andu mundu emenye we kuma hindi iyo ndiitagwo na ndiragwo gugithikano. Bwana asifiwe sana. Ona utuika mathiko tikadi mundu akiheagwo niguirwo irio raikirio na irio raikia kurio haria thiaga gwithecereria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ihenya-ini riria wi thiini wario we ingigwathiriria utoranie thiini wa ritwa ria Jesu. Ihenya-ini riria ndi thiini wario Ngai undeithie gutorania na tondu ni kwenda urenda ndorie mwiri uyu ndeithia gutoria mwiri uyu. Paulo akiuria no kundigithukania na mwiri uyu tondu ni ageririe kurwa na mwiri ucio kiremu agikorwo ni athiriirio murimu wa cancer etagwo ya igane iria ya private part agithaitha Ngai jehereria muigu uyu. Ngai kimwira wega wakwa ni ujiganite ni ukuiganite utugi wakwa ri Paulo ri ni ukuiganite kawariganirwo ni kuhonoka urahonokire kawariganirwo ni kwamurwo uramurirwo no urari muragani korenda gutua ati ni watuika special muno riu. Bwana asifiwe sana. Ngai ni arekaga murimu wa thoni wonekane kuri andu ake na tikuga tikuhota matangihota kuhonia kana guthengia no ni utugi no rutani wa Ngai. Naguo muruwire wa bara wa muraithe witu Paulo ugicenjio ni Ngai. Moko make mari ma guita thakame ya andu aria matari uru mekite ona rugamite magori-ini ma mwanake ucio wetagwo Saulo akiuragwo na mabataga Jerusalem guthii gucainirwo marua na gutwara document. No Ngai akigarura muruwire wa bara wa mundu gwitwo Paulo ndathano ciake igicenjia na wona ciacenjia ari na ari ithe witu hinya wa Ngai ukionekana iguru ria moko ma Paulo na akiruta wira na hinya muingi muno na Ngai akimutua Ngai witu akimutua gitugi kia hekalu
Andũ a Ngai a tene aingĩ nĩ matuirwo itugĩ cia hekarũ. Ona kĩrĩkanĩro gĩkĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ tũkũigua ũrĩa atũmwo acio 10 nere a Jesu Kristo matuirwo itugĩ cia hekarũ thĩinĩ wa ikenero, no tũtikũrũga hau nĩ tũgũthoma. Bwana asifiwe sana. Na makaheo tũhiga twĩ goro mũno, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Na itugĩ icio cia matu-inĩ nĩ tondũ wa New Covenant nĩcio cirũgamĩte ithenya-inĩ rĩa itugĩ 10 cia Isiraeli, mĩhĩrĩga 10 ya Isiraeli. No maciaro na matunda no kuma mĩthimo-inĩ ya Isiraeli. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Kĩhumo kĩao ona rĩo manengeretwo tũhiga tũu twĩ goro mũno, na nĩo mathiũrũrũkĩirie itũũra rĩu tũhiga 12 arutwo aya. Bwana asifiwe sana. Ũririkane maciarĩirwo o gũkũ thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ mũrũwĩre wao wacenjia wa mbara, marutirwo thamaki-inĩ, angĩ makĩrutwo mbeca-inĩ, magĩtuo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mũrathĩre ũrĩa marathaga naguo ũgĩcenjia. Ũguo mũrathĩre ũyũ ndĩrenda ũmenye, na mũrũwĩre ũyũ wa mbara ndĩrenda ũmenye, ndĩrenda ũtoranie nĩgetha ũtuĩke gĩtugĩ kĩa hekarũ ya Ngai. Ũtuĩke gĩtugĩ kĩa hekarũ ya Ngai. Gĩtugĩ kĩa hekarũ kĩrutaga wĩra ũrĩkũ? Musa atongoragio nĩ kĩĩ mũthenya no ti kwatongoragio nĩ kĩĩ? Arata a Ngai, nĩkĩ gĩatongoragia Musa mũthenya na nĩkĩ kĩamũtongoragia ũtukũ? Tondũ thabarĩ no magĩthiaga nginya rĩrĩa kwĩna nduma. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa mũndũ ũcio wa Ngai arutire wetagwo Moses, nĩ moko make Ngai acenjirie. Makiuma ũrĩithi-inĩ akĩnengerwo mũthĩgi. Reke ngwĩre, kwa Firaũni ndũngĩaingĩrire ũtarĩ na rũthanju rwa mbara. Bwana asifiwe sana. Musa ndetĩkĩrire kũingĩra kũu atatongoretio nĩ mũthĩgi ũrĩa athiaga naguo. Mũracokia wega, Ngai amũrathime. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, ũtiganu wa gĩtugĩ gĩkĩ kĩa mwaki-rĩ na gĩtugĩ gĩa itu-rĩ nĩkĩ? Ũtiganu wa gĩtugĩ kĩa mwaki na gĩtugĩ gĩa itu nĩguo mũiga? Ta thomithia hau mũnjĩre nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Na mũhĩtũkaga ciothe inyuĩ mũrĩ andũ a Mwathani. Moko-inĩ ma Musa ciara ici tondũ nĩcio ciakĩnyitaga mũthĩgi. Mũthĩgi ũyũ nĩguo warũire mbara na Firaũni. Moko make arekia rũthanju thĩ rũgatuĩka nyoka. O rũthanju rũrũ tiruo rwacenjagia, nĩ kĩrathimo kĩa moko. Njika nĩ ranyita. Nĩ kĩrathimo kĩa moko. O rũrũ rũthanju no ruo gwĩtirimia narua, etirimie naruo, etirimie naruo. Rũrũ rũkuĩte rĩrĩ, rũkuĩte ciama cia mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Rũrũ rũkuĩte nginya barabara ya rami. Rũrũ rũthanju rwa Musa no rũnyitĩte na ciara, tondũ Ngai nĩ acenjirie mũrũwĩre wa mbara. Na nĩonirie ciara ciake ndathano. Bwana asifiwe sana. Rũrũ rũkuĩte nginya bara ya rami.
no kaironeka no muthegi wa kawaida no tondu mucenjerie wa muruwire wa bara wa Musa ni ucenjire tondu Ngai nienda kumutua gitugi kia hekalu na nigetha tuike mundu mugima kuna wira-ini wa Ngai. Ciana cia Isiraeli ciimururuka ciakinya iria itune ciaga njira, Musa akiririkana ni nguite barabara ya rami na guoko guku njika ni wanyita, akimigirira mai-ini. Igikorwo ino ni barabara ina hinya wa Ngai no tugi wa Ngai, tondu Musa ni arathimirwo guoko. Ngai witu ni mwihokeku, akiigirira muti hau mai magika atia makiyeheria parekioneka. Uguo ri moko-ini maitu ni makuite ciama nyingi no tutitaukagwo na tutihotaga guciringa ni tondu wa kwaga kumirania ngoro na Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarora mundu gwitwo Elisha, norore mundu gwitwo Elijah, utungata wa ndungata icio ciiri. Bwana asifiwe sana. Tarora uhoro wa mundu gwitwo mutumia uria wari na tuhi twiri, uria wathire kuripoti kuri Elisha, muthuri wake ni akuite. Elisha ndeciragia no hote kurathima atumia ndigwa, no umenye Elijah aturanagia nao. Elisha ni gukorwo akoragwo ni atumia ndigwa, no Elijah ni kwirwiragwo ndagutuma kuria Sarafathu kwa mutumia wa ndigwa. Mwathani arogocwo. Muruwire wa bara waku na no moyaga mutu mena aria na fi thiini wa thamaki wa mbere 6 mutu asa 4 agaitiriria kiria 6 ni uhoro wa ariu anafi aria mathire gutema muti makiuga mbu woi mwathi wakwa ithano ni riagwa na ria horokerai na rima ria kugwatio na rugendo-ini ri ndekugaga ithano ni ria kugwatio. Oigire atwirwo kamuti kamukengecwa akiuga tanyonia hari ithano riagwa kara bara. Bwana asifiwe sana. Akiigirira muti ucio hau gutire kuoneka ona umuthi muti ungi uri wagucia cuma ta magineti thiini wa thi, no ni tondu wa muruwira wa bara wa ciara cia mundu wa Ngai gutire kuoneka. Ona muthi ungiiga muti haha na ithano haha ritingitindikana tondu muti ti magnet, no muti uyu wari na hinya wa Ngai. Kamukengecwa kau kana karuthanju kau kari na hinya wa Ngai, akiigirira uguo ithano rikirera, akimwira kirioere tondu mahoete rutha mathii magatue miti ya gwaka, tondu ni moigite handu haha turi ni hatunyihiire muno, ni thiini wa thamaki wa mbere 6 iwe kigukuheaga ni thamaki iyo ya thamaki wa mbere 4. Bwana asifiwe sana. Moimagara o guthii utungata-ini makirwo mahagire nyungu. Muri umwe wa munabii kiugo kia Ngai kiugaga agithie gutua nyeni itariĩ ta mage kuria rugiri-ini, na kuria rugiri-ini ri nyeni icio mandiko moigaga akiheta nguo yake akimikira uguo agikira nyeni icio cietagwo mage, agithie agiciikira nyungu-ini iyo. Oho irio icio igithondekwo na igikinyirirwo ni kurio no igikorwo ciurite gikuo. O mundu mwa munabii agithie akiruthirie nyungu iyo agikaya akiuga woi mwathi wakwa nyungu ino iurite gikuo. Ndungata ya Ngai kugerera muruwire wa bara wa ciara hinya wa moko igithie kioya mutu igiitiriria nyungu akirwo riu riai makirwo riu riai. Andu amana kora nginya kundu mai me maruru, ona Musa akerwo ni Ngai muti wake ri wina sukari aikie mai muti nigetha magie cama, na kuria mahunithitie magatiga kuhunithia. Ngai witu aturuta ndathano na ciara citu ikorwo ciehonoku ni tukuringa ciama
na wiharirie Ngai akorwo akihuthira ciara ciaku, wiharirie Ngai akorwo akihuthira moko maku, tondu ni ukuwite uhoti na moko. Bwana asifiwe sana. Na nikio turathoma tuigue uria wa gutorania, tuigue uria wa gutorania ati Ngai ekumutua ki. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni ari tha nyingi, na Ngai witu ni ari hinya muingi. Ciara citu Ngai ni acirutite bara na agaciruta ndathano. Mwathani arogocwo. Nawe tondu ni ugutorania niguo kiugo kia Ngai kiroiga, Ngai egutuma utuike gitugi kia hekalu. Ngai egutuma utuike gitugi kia hekalu. Egutuma utuike gitugi kia hekalu. Bwana asifiwe sana. No ni watorania, ni hari no ndu urendwo toranie. Ngai ni akurathimire moko maku, Ngai ni akurathimire njara ciaku, ciara ciaku Ngai ni acirathime. Ngai witu amurathime na mwike wega ati uria wa gutorania ri ni ngatuma gitugi, ni ngamutua gitugi kia hekalu ya Ngai wakwa, na ndari hingo agacoka kuma kuo onari, na ni ngamwandika ritwa ria Ngai wakwa, ona ritwa ria itura ria Ngai wakwa, nikuo Jerusalemu iria njeru, iria ya kuma iguru kwi Ngai wakwa, na ndimwandike ritwa ria kwa mwene riria rieru. Bwana asifiwe sana. Wona twatorania Ngai witu ni agaturirikana, ndakariganirwo ni ithui. No nginya tutue matua mega na marumu ma gutorania, nigetha Ngai atutue gitugi kia hekalu. Ini wa imagine ututwo gitugi kia hekalu ni undu wa gutaukwo ni muruire wa bara, ukarwa bara cia mwiri uyu ugacitoria, ukarwa bara cia ngoro yaku ugacitoria, ukarwa bara cia ruthuro na rumena ugacitoria, ugakarwa bara cio hinga cia umaraya cia waganu wa mithemba yothe ugacitoria. Ngai agakuhotanira, agagutua medo, ati medo iria urekirwo, dhahabu iria urekirwo. Bwana asifiwe sana. Ni agutuo gitugi kia hekalu. Ungituika gitugi kia hekalu kuma hau ndugathama hekalu-ini ya Ngai. Maundu mothe mega ni urionaga, utugi wa Ngai witu ni urionaga. Mwathani arogocwo. Tareke gucokerera ringi kamera-ini ga 12 nigetha unyite. Uria wa gutorania ri ni ngamutua gitugi kia hekalu ya Ngai wakwa, na ndari hingo agacoka kuma kuo. Nduri hindi ukoima kuu hekalu-ini hiyo, tondu watoria thi, ni watoria mwiri. Ngai ni akuhe muruwire ungi wa bara, aruta ciara ciaku ndathano, na warua bara njega ya witikio. Tigere igagirirwo andu igenyo riria makuite, tio ni aruite bara njega ya witikio, na ni kigenyo raigirirwo na wi mukuo, tondu bara rio ruwite ri ni ya gutunyana kaunti-ini, ni ya kuiya thirikari, ni ya kunyaritha andu aitura. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ukoraga nginya murefi andikirwo ati uyu ni aruite bara njega ya witikio ya gutorania, ni Mwathani waheanire na niwe wacokera. Ngai witu ni atuiguirire tha. Rekei tutoranie rugendo-ini ruria turi thiini waruo, na muruwire witu wa bara ukorwo wi unique, nigetha tutuo gitugi kia hekalu. Gitugi kia hekalu ndugutuo na njuko, ndugutuo na rumena na ruthuro, ndugutuo na mukoroko wa mbeca, ndugutuo ni tondu wa roho wa kwiyenda, ndugutuo ni roho wa kwenda kwaga gukirwo. No andu aingi matiendaga gukirwo. Bwana asifiwe sana. Nikio ituma one bara nyingi tondu ndirenda ungire, ndirenda ritwa riaku rithi iguru kungira. Hau niho mapasta moragira. Bwana asifiwe sana. Ati ndari hingo agacoka kuma kuo onari,
na ningamwandĩka rĩtwa rĩa Ngai wakwa, ona rĩtwa rĩa itũũra rĩa Ngai wakwa, nĩkuo Jerusalemu ĩrĩa njerũ, ĩrĩa ya kuma igũrũ kwĩ Ngai wakwa, ona ndĩmwandĩke rĩtwa rĩakwa mwene rĩrĩa rĩerũ. Kamũra-inĩ ga 13, ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩakĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Nĩtwarĩkia kanitha wa Philadelphia. Bwana asifiwe sana. Rũciũ Ngai atũteithia tuingĩrĩre kanitha wa Laodikia. Laodikia. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, na no wende Ngai akuonie mũrutĩre kana mũrũĩre wa mbara, na nĩgetha Ngai agũtue gĩtugĩ kĩa hekarũ. Tutinaria mũno ũhoro wa marĩtwa maya, tutanaingĩra Laodikia nĩtũkahutia. Ngai witũ amũrathime mũno nĩ tondũ wa ũtorania ũrĩa tũtoranĩirie naguo. Haleluya. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ kwenda kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Honokia hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndigana na mehia na mawaganu makwa. Thambia there na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ ngumbũra na nĩ ngwanĩrĩra na nĩ nguga Jesũ nĩ Mwathani. Ndatua matua mega na marũmu ma gũtigana na waganu wa thĩ. Mwĩrĩ ũyũ wakwa Mwathani ndawamũra rĩu na ndaũtua hekarũ yaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa mũthuri ũyũ, mũtumia, mwanake, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere, naguo wega wa Ngai reke ũmaiganage. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai amatungatage mũthenya na ũtukũ, na maheage ũũgĩ na ũmenyo, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Roho wa Ngai amaguragĩrie maũndũ marĩa me thiri-inĩ mũthamaki wa Ngai. Ndamaneana harĩwe Mwathani, wandĩke marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Arĩa othe mahonokeire mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na mahoya-inĩ ma rũcinĩ, Ngai ũmarathime na ũmeke wega, na ndamahitha harĩwe Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe wĩrĩithagĩria andũ aku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Na andũ acio othe marathimwo nĩ Ngai na matũre mehokete Ngai. Ngai witũ nĩwe ũhonokanagia na nĩwe ũthuranaga na nĩwe wamũranaga. Nĩ thayũ na gĩkeno tũkuona, na tuona twatua matua mega na marũmu, na tũtuĩke a gũtoria mawaganu, tũtuĩke a gũtoria mwĩrĩ, nĩ tũgũtuo gĩtugĩ kĩa hekarũ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ngai aromũhotanĩra. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya ndaimono, ndamũtigithũkania na wara wothe wa mũcukani, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu. Ngai arathime arĩa othe marutĩte magongona mao, arĩa othe marutĩte indo ciao, arĩa othe marutĩte icunjĩ ciao cia ikũmi, arĩa othe mehokekete kũrũgama na wĩra wa Ngai. Ngai marathime no matoranĩrie. Naguo wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Johana wa mbere 4 mũraini wa 12 ĩkauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ona Ngai, twatũra twendaine, Ngai nĩ atũraga thĩinĩ witũ, onaguo wendo wake ũgagĩkinyanĩra thĩinĩ witũ. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa Valentine kũrĩ atumia na athuri a ndigwa nĩo single fathers, widows kana widowers tarĩki 14 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2025. Mwathani Jesũ akumio, Ngai twanenehe. Mweri 14 nĩtwamwĩtĩra igongona rĩa single mothers na windows na widowers muthenya ucio tukiheo ihwa ni Archbishop witu uria turumbuitie ni tondu muthenya ucio ni arenda tukene tuyonagira angi magikena no ithue twina mundu ugatukenia ariwe Archbishop witu ni tukaheo ihwa ria wendo. Amen. Hau ha wendo ni mungiahura ruhiro ego na igwe. Muthenya ucio ni kwamura ni gutwamurira twamurite atukenie tutire twaheo ihwa no muthenya ucio ni tukaheo ihwa nigetha na ithuĩ ria wendo. Koguo singles na windows na widowers na aria mangienda mundu no tukahoerwo nigetha muthenya ucio tukagĩa na tugakorwo twina gikeno tukenanire na aria makenaga. Murathimwo muno mugiuka. Maritwa ni Esther Muthoni, ngahonoka na ngenda Ngai muno, ngakena ni tondu wa kigongona kiria ndi ngimwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 ria Valentine. Ithuĩ ni tugite na muthuri na ni tuhikite to ni tuguritwo ni Archbishop John Gĩthĩrĩ na atumia aria angi makiheo ihwa ni athuri ao, ona ithuĩ twina muthuri wa gugatuhe ihwa, tugakenera undu ucio na tukagocera Ngai undu ucio. Thaingĩ athuri aria mena atumia makenaga, atumia acio makiheo ihwa ni makenaga na makona na ithuĩ ta tutari kiene no twina kiene, twina muthuri wa magegania, twina muthuri wa bata uturutite kiugo agakinya nginya handu angirutira nigetha atuhe ihwa ona ithuĩ tukene uria mukenaga na ithuĩ muthenya ucio niguo tugakena. Amen. Twamwitira inyuothe nginya couples mugoka kwionera ni tumwiroreire ihinda inene na inyuĩ mugoka mutwirorere. Amen. Amen. Amaretwa njĩtagwo Grace Wangari, mutumia muhonoku murekere mehia make ni Ngai. Nguga Bishop witũ abarikiwe, tumbarikishe. Abarikiwe. Amen. Abarikiwe. Abarikiwe. Abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai nĩ mwĩhokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno tondu aria matwaragwo na kuria kwi andu makuagwo we mutioi ugatwarwo guo gakenio no rĩngĩ ũgũkenio nĩ muthuri wene nĩguo ithe tiguo kai kimuragikira ona mutumia okorwo nĩ ũkenagio nĩ muthuri ũngĩ na utiga from today tondu nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru no ũkuona wa gũgũke ithuĩ tukionete Bishop witũ Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amaretwa njĩtagwo Grace Wambui, nĩ tũramwĩta mweri 14 mweri wa kerĩ atumia ndigwa single mothers nĩ tũgoka tũnyitanĩre na Bishop witũ agĩtũhe kĩheo nĩguo tũgĩe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũnyararagwo tũkonwo ta tũrĩ ekũĩrwo tũngĩrũgama na mũthuri wene onagwo no kũmwenda ũramwenda o Ngai nĩ agũtũhe hinya tũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen. Tutikoretwo tũrĩ atumia ndigwa Ngai atoĩ, tutikoretwo tũkuĩrĩirwo Ngai atoĩ, tutikoretwo twĩ single mother Ngai atoĩ, koguo tũtirĩ kĩriga he Ngai. Anĩkĩ atũrehete kĩgongona-inĩ Bishop agatũnyitĩrĩra agatũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Daniel Gathu, ndĩ mũhonoku, ndĩ single father. Nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14 twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ. Mwĩ karibu inyuothe single fathers, single mothers na atumia ndigwa. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ ũgũka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Kwambo atomwe 12 hatire watini
Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa ri ona korwo ni kurio turitwo ri ni tha ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithui twahunjia kuu Ngai muno ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino uria ni gugaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ cia matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ
na